Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waitwa mwena wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa ambĩrĩria gĩkundi kĩa Every Child Counts kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake macerete nĩguo gũthũrima ũrĩa mũbango wa kũhe arutwo irio thukuru-inĩ ũrathiĩ na mbere. Mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene agatarĩria atĩ makoretwo manyitĩrĩire thukuru ithano cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ iria makoretwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ya irio cia arutwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciagathĩra kĩmathomo. We are very proud to say that it's one of the most successful partnerships that we have had. And we started also with the feeding program in Waithua. We have helped them build their kitchen. We have helped change their windows. We have changed desks. We have helped paint the school. We have improved their classrooms. I think those are the things that we have. And the scholarship. And the scholarship. James Abuko Omuhaka ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu atarĩria atĩ kaunti ya Murang'a na Bungoma thukuru igĩrĩ nĩcio cigunĩkĩte na mũbango ũyũ, nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na thukuru ũmwe o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kajiado. Thukuru ici nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa desk, gũcenjia ũthiũ wa thukuru ici, onaho makamakĩra mariko na cioro cia kĩrĩu. Ciana iria ikũhĩtũka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE nĩ mahetwo scholarship nĩguo gũtwarithia na mbere mathomo mao thukuru wa thekondari. Shule nyingi hawana choo na mazingira ya shule kama haina choo hata kusoma ni mbaya. Kwa hivyo tunajaribu sana kujenga choo nzuri, na zile choo jenga kwingine ni zinaweza tunaweka ile inaitwa standard nzuri. Tumeweka tiles na watoto wanafurahia, so shule wanasoma vizuri. Pia tumeweza kujenga jikoni nzuri ambazo hazina moshi na pia zinatumia kuni kidogo sana. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthingatĩte thirikari cia MATURA kũhĩmbĩria tabarĩra ta icio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ manyitĩrĩrwo wega marĩ thukuru-inĩ. Ni jambo nzuri sana, tunaomba liweze kuendelea kaunti zote, maana hii itabadilisha Kenya, kwa sababu watoto wengi hawasomi kwa sababu hawana chakula. Na ni vizuri sana wale wameanza hizi programs katika counties na tunawaunga mkono, na hata tuko tayari kusoma na wao, maana sisi tumeanza kidogo. Mũbango ũyũ wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ arutani na aciari, makiuga rĩu ciana iria ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku nĩ irihotaga gũthoma itegũtangĩka, na mahĩtũka kĩgerio-inĩ nĩ marĩheagwo ũteithio wa bithi ya mĩaka 4 nĩguo gũthoma thukuru-inĩ wa thekondari. Thukuru wa Waitwa arutwo 11 arĩa marekĩte wega kĩgerio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ mekũgunĩka na ũteithio ũcio. School feeding program ĩno nĩ teithĩtie mũno. One, nĩ yambire kũnyihia ũhoro wa absenteeism, ũhoro ũcio nĩ wambire ũgĩthira. Na rĩu ningĩ performance nayo gĩcoka gĩtuĩka nĩ yambatĩra. For example, KCPE last year nĩo mararĩ na ĩmwe thĩinĩ wa zone itũ ya Mũrũka. Ciana citũ ihĩtũke wega nĩ gũkorwo itegũtĩra nginya macukuru, gũkorwo igĩũka cukuru hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa nginya gũkorwo nĩ mararĩa gũkũ cukuru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.